ndaiguire mundu ahimbiria na kenyita akengumbaca muiretu hakiri kenjamba kenjira ka ni muguruki gicoka ndamurora ngona aca nena mwana ng'ong'o ngimuria ni wewe riu arikia kurira ngejera ehe kwani mamu au ni jui kimuria we nani ate riu akenjira nini ndari ng'ania Ngai mwana wakwa no ngimera lazima nimuone na macho ngirwo mucuthie hari igitwo hau thi ni mangiona niwe riu hau niho ndetikirie ni mani muku riu ni ndacoka gwiciria ndaikara thi ngicokia mukwa na thutha Saimo ndoro ni aciari ndacoka uria woka kunyita guoko ta cucu ni akua muthuri ni ucio ni akua ciana ni ciaje ona akona o eri nindamenya na hanga yendaga kunjiki uga maundu ma Ngai ni manene tondu nuona ndatumire tuku ithuothe tondu kona ni nderekereirie haria riko-ini njuge tuote mwakiri nuona tungiathirire nyumba ithuothe ni makuragwo hindu iyo ni ndaiguire rimwe maingiri na makiuga Nyamaseni baba kiuga oi Ngai wareka tuku ithuothe yani kiundu aumire na kiundu yani egambire kiundu nginya we uraigua thithi yani yani githauti kina kiguoya riu ni ndaigua guo ri ndaigereire kasira karia kangui ndikugira gate kuria marokira ngikungana kuu nyunjure ngigirira mabebe-ini ngitengera Yes, ndakugithia wi mwega mwiroreri wakwa kana murata wakwa subscriber wakwa na follower wakwa ni marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyitio geni muthenya wa umuthi platform ini no itu njoke nguririkanie tu murata wakwa ma angikorwo mandu subscribe ite na sofa ni wiroreire video no nginya haha ni njugaga kiu ni kiunuhu niki utakirihagio ma auto bundles tu wahuthira ri kwirorera nginya haha ri nduikuruke hau thi usubscribe ni ndenda tukinye subscribers 200 kindly subscribe no hihinye notification bell nigetha ndakurehera undu wothe ugakoragwo wi updated muthenya wa umuthi ndina rugano ndirenda gukurehera rwa mutumia wi haha rugano very painful rugano rurahutirie muno ndaruthikiriria na ni ngwenda ruthikiririe na ni njui no rugukuruta kaundu na oho nake ni agukionaga chance ga kwiyaria na kwiiturura na hihi Ngai no akimutumire uteithio kugerera platform ini ino so mwe karibu sana njoke nguririkanie ndina broti ire ndirakwenderia cia kuma gwa tayari lands and housing iria ci haria kithioko hau kianda handu tutaga kwa muthos cia 130 Kenya shillings cash hamwe na title na ni broti ciutitie bara kundu kuu kwina mathukuru na indo ciothe irio ngibatara na tauni yo ni tauni nene ne irakura na ugigenda kuriha na installment ciokaga 150 ukaigerera deposit ya 50 balance ukariha na mieri 3 na baya thimu ya Tayari Lands and Housing ni 0715 99 9909 0715 999 909 ungenda gushare office kuria Thika building twetaga Mco Plaza building ko third floor 302 ndo gukora office yako nguraga kambuni no ndutite wira nayo kwa ihinda ria miaka 3 uguo ndina gitumio giothe gia gukuhe gia gukura ni kambuni yako ihokeka tondu ndi ndorio kiurio giothe kia Tayari ati ni maregete ku deliver na ningwenda kuga ati maundu maria kuigwa haha ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni uyo wakwa ti murugamo wakwa na hanini ti murugamo wa platform ino so reke tugithio ni mugeni wakwa na tugithikiririe rugano rwake karibu sana ni thengio murega eroreri njitagwo Mary Nyambura Mwangi na ni ni ndoko muthi haha gikaro-ini giki kirehe rugano rwakwa rugano rwakwa kuma riria ni ndaciarirwo ndemenyire 1992 ri niguo riu ndanjitie kwimenya nona uria mwana uhigaga na ndohigire ni undu wa kimako kia haro iria twatungirio kuria moro gwitu ni moro reke njuge gwitu ni moro na moro yo gwitu ri njugaga nikuo gwitu tondu nikuo ndekorire no my mom na dad ndamakorire ni akombori
O kuu Moro. Kuu Moro. Na ngikora nginya mugunda wa uria mari magari no gukombora. Riu tiari haitu permanent. Okay. No riu kuu nikuo ngitaga gwitu to nie nikuo ndekorire. Okay. Nie tuciaritwo turi eri. Tuciaritwo nie na mwanake omwe. Hĩndĩ ĩyo yakinya hĩndĩ ya 92 aciari akwa nĩ moragirwo. Okay. Moragwo hĩndĩ ya clashes. Hĩndĩ ya clashes. Hĩndĩ ĩyo yakinya hĩndĩ ĩyo ya mbĩtĩka-rĩ twathiaga kũrara gĩthaka. Okay. Twathi kũrara gĩthaka tugacoka rũcinĩ tugoka. Tukarehwo rĩ mũciĩ tondũ rĩ mũthenya nĩ kwega. Nĩ mũgwĩka maũndũ manyu. No rĩu hwainĩ nĩguo thĩna tondũ nĩguo andũ aya mokaga. Rĩu ithuĩ twararaga na kũu mabebe-inĩ. Nĩkuo twatwaragwo. Mabebe-inĩ matigũka ũtukũ. Rĩu nĩ kwĩhitha. Ndũ rĩu nĩ kũmehitha nĩgetha ona moka nyũmba rĩ matigũkora mũndũ. Nĩ nandĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ nandĩ. Nĩcio iratũhũra. Rĩu rũcinĩ rũmwe kwarĩ mũthenya wa kiumia. Mũthenya ũcio wa kiumia tukiuma gĩthaka rũcinĩ kwĩ kĩndũ thinacara-inĩ gwathererũka. Gwathererũka mami akĩingĩra nyũmba na agĩakia mwaki. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũ ciahũthĩkaga. Agĩakia mwaki nĩgetha tuote. Na akĩigĩrĩra maĩ ma cai riko. Niĩ ngĩona nja kwĩna kariũa-ĩ, reke ngote kariũa karĩa. No nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ mbarabu ũtukũ-rĩ, na haha nĩ ndahũrwo nĩ kariũa-rĩ, ngĩanjia gũcincia hau tarĩ gũcũnga. Okay. Na ndĩ karũgiri-inĩ. Karũgiri-inĩ gaka-rĩ nĩ ka mahuti. Nĩ ngirici cirigagwo gĩcagi cia mahuti. Na harĩa ndaikaire-rĩ nĩ harĩ na kĩrima ngui yatũrĩte ĩkaingĩrĩra. Gacira ka ngui yani. Okay. Rĩu nĩho njikarĩte ũũ. Ndagĩka ta ĩyo ngĩigua kukukukuku andũ maingĩrĩte. Kũrĩ marauma na kũkũ mĩgũnda. Okay. Marũgĩra ngiri igũrũ na kũrĩ maingĩrĩra ngĩti. Nyanake nyingĩ tu. Na cikĩingĩra nyũmba. Cikĩhobanĩria rĩa. Rĩu no warĩ nyũmba. Baba na mami na my brother. Ũrĩa warĩ mbere yakwa. Acio nĩo mahobanĩirio. Niĩ ngĩmaka tondũ ndikĩrĩ ndona ũũ. Yes nĩ ndĩrakĩigua nĩ kũrarwo na tũgakĩona mĩaki na tũkaigua ng'ania nĩ oragwo. No ti kuona niĩ ndirĩ ndona. Rĩu ngwonera haha. Rĩu uga maũndũ ma Ngai nĩ manene tondũ nuona ndatũmire tũkũ ithuothe. Tondũ kona niĩ nderekereirie harĩa riko-inĩ njuge tuote mwaki-rĩ. Nuona tũngĩathirĩire nyũmba ithuothe. Nĩ makũragwo hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndaiguire o rĩmwe maingĩrire makiuga Nyamaceni. Baba akiuga oi Ngai wareka tũkũ ithuothe. Yani kĩũndũ aumire na kĩũndũ. Hani egambire kĩũndũ nginya we ũraigua thithi. Yani gĩthauti kĩna kĩguoya. Kĩna guoya. Rĩu niĩ ndaigua ũguo-rĩ ndaingĩrĩire gacĩra karĩa ka ngui. Ndikũgera ngĩti kũrĩa marokĩra. Ngĩkungana kũu Nyunjurĩ. Ngĩingĩrĩra mabebe-inĩ. Ngĩteng'era. Rĩu niĩ nginya kũndũ ndathiaga ndaigua mabebe makĩgamba kũrĩa ndĩragera mabebe-inĩ ndikũhũrithani mabebe. Ngeciria nĩ gũteng'erio ndengeretio. Ngamaka nginya maru makaga hinya kũngĩ ndathiaga na maru. Harĩa ndathire kumĩrĩra. Matia gũteng'eretie. Niĩ matanakĩnyona. Matinanyona. Rĩu mahingwo maitho nĩ aya makora nyũmba. Arabu mũrĩmo ũrĩa-rĩ nĩ kwarĩ na mĩaki. Rĩu kumbe magwatia na kũu. Ũrĩa maracina rĩu. Gwĩ kũndũ magwatia. Na rĩu aya moka na gũkũ gwitũ. Niĩ harĩa guo ndathire kumĩrĩra-rĩ ndaumĩrĩire mũciĩ warĩ wa cũcũ ũngĩ hau. Okay. Cũcũ jirani. Cũcũ ũcio-rĩ ndarĩ na family yake. Niĩ ndiumĩte ndĩmuonete na family. Although ndikĩũĩ na kũu kũngĩ. Cũcũ ũcio nĩwe wekire atĩa ndokire gwake. Ngĩmwĩra cũcũ kwanza ndakorire akĩohania mĩrigo tondũ we nĩona mũrĩmo ũrĩa mĩaki. No harĩa akĩenda ngurumo na nĩ agĩthiĩkĩtwo nĩ mbembe-rĩ na gũtirĩ mbuya ũguo-rĩ. Nuona ndanamĩigua. Ndaiguire. Niĩ ngĩmwĩra ehe cũcũ amba ũtigane na mĩrigo. Nĩtwĩke ũguo-ĩ kũrĩa gwitũ aciari akwa niĩ ndigwĩciria kana meho. Akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra rumbwa rwake rũihũire gwitũ na mera andũ Nyamaceni. Akĩnjĩra nĩtũteng'ere. Rĩu arateng'era na kũu kĩanda. Ngĩmũnyita ngĩmwĩra ũrateng'era na kũu na nĩkuo ndauma. Mũngĩcemania nao. Ngĩmwĩra na gũkũ kambĩ thigari citirĩ kuo. Kwarĩ na mbatũrũ ya thigari nĩ ciahũrĩte kambĩ kũu kwa ihinda inene kuma rĩrĩa haro yanjĩrĩire. Matũrĩte kũu. Rĩu nuona tũgĩteng'era kambĩ. Twakinya kambĩ-rĩ nĩguo
muthigari erire mucucu erire thigari ici oi kujeni akiugaga mbu kujeni mwende mwangalie wasasi wa huyu mtoto wamefanya nini wakale wameingia kwake magitengera magayukanire uguo makirwo mathi murimo uria ni hari riu munene wa thigari uria wa magayagira wira magitumwo kuria kuhoria mwaki na aria angi riu magitumwo na kukienda gwitu thigari ithatu nicio ciatumirwo na kugwitu kienda ciathi na kuu ri matiokire hindi yo matiacokire ni meguthie na makora ri uria makorire ri handu ha macoke mendereire guthi na kuu mbere we kuhoria miaki na kuu na kurora aria makiuragitwo na kuu to ni moragirwo ingi riu gwitha kenda-ini cia hwaini ri niho thigari iria ciacokire riu ithuĩ tucietereire ũũ cigĩtwĩre ũrĩa makorire kuhapenete kuria magĩtwĩra hao wasasi ni wasasi wa huyu mtoto na wewe na hawa ni ajapana hawa ni majirani yangu. Sasa poleni kwa sababu vile tulifika hapo tulikuta nyumba zimeshaisha no ciarĩ cia nyeki tondu makumuraga na macini nyumba ni mamoraga na macina riu gwakorirwo nyumba igwite na ni cia nyeki no uria cithiaga ona itini na ndagika igiri ta gwite riu cigikigwo uguo uguo mumu wanyu na baba wanyu na brother ya kumoragirwo hau mathirira handu hau riu ri nie riu ngihana riu nie ndaga family na riu nie ngegitia na cucu uyu ni gwacokire tukireherwo rori na nie ndigigura musaada ucio ni amarehire musaada wa gututeithia rori ici ciokire igiri cikaheo muthigari umwe ciaheo muthigari umwe ri akarugamirira cieri riu gugatuika ino itari na muthigari ikorwo mbere nake akorwo thutha neno riu nie ndari haha hene ino na tumagara na cucu uyu nie ndiramurekia nake anyitete biu tondu riu ndikiri na mundu ungi njui makitutwara magitumiria Moro matukinyia tauni ri tutambite gukinya tauni ri ni twakinyire handu ha munene umwe wa muthirikari-ini na nikuo thigari twakorire cire ni twakorire thigari ciekirite nguo cia madoa uria nie nyonaga madoa ma green na barret ya red kuri cia haicithe guku iguru bara-ini miti-ini ithuĩ tugikinya hau na rori ri kuri macuhukaga miti-ini na wale angi mekuria muci riu makiharuruka othe makirugamia rori ino itu bahati iri ya matina korwo mamiona ni ya mahituka mbere ni akorwo ya mahituka no haha macuka bara ri ni mamiona maoria atiri na kwani ile rori imepita aje atukuiona riu muthigari uria magicuka no igani kindu thinasara na kurite ngari rathie cece na arafu ni rafurudi riu makiikuruka rugika-ini rwa bara makiingira bara gatagati marenda kuruta ndereba mamuhure niki ndiui ndereba akigua guoya arerwo cuka ndekuma riu muthigari umwe niguo okire gucuthia hau riu agucie ndereba akiona muthigari akimura mimi akimuria we mwesetu mukona we ndio uko na hii lori mimi ndio nimesimamia hii lori hata ile yenye iko mbele ni mimi ndio niko nayo na riu thigari akondaga kuria ndereba ki nduthikiririe riu ri ona ndingamenyire niki arenda kumuria no riria iguire muthigari riria erirwo muthigari erire thigari cingi hetwo rori cigire ni ndiraciumiria ri ni ndicirugamirire ri maugire sawa endeni salama magicoka magitura mukona bahati sana yenyu ingeishia hapa mumeokolewa na huyu askari menda kumuraga tokorwo niki kari ona ndi akire nadi iti nadi ni nadi aya ithuĩ tukiumira tutakinyite tauni ri he handu hari gakona na gatĩri ka hau kari kagenyo na mbura yurite nene biu rori ĩrĩa ĩ mbere ĩkĩgwa aya wona yagwa ri bahati ya Ngai gutire mundu womirire tiga guka umwe womirire maguru ucio athire atwarirwo thibitari ithuĩ aya angĩ twaitirwo kanitha yetagwo church hall iho
ona mwene chachi huru kono aigwe rugano ruru no auge kana ni aheanite kanitheo ni twaheirwo wiki ici igiri tugikara kuu gwake riu kanithe okire agitura riu mundu na family yake ugaikara hau na tuindo twaku ari angi uguo tukiiganira andu akuma ngongo na ngongo ni twiganirire kanithe to yari nene ni hacokire hagikinya wiki ici igiri ciathira magikira andu riu ni mugutuhe na bathi ya kanithe thomagwo ona riu uko ni mukuhota gwicariria wikaro ri mundu ecaririe na njira yake nona andu ni makeherera niguo Susu uri agithie gikombora nyumba andu othe magithie mundu agihurunjuka twahurunjukanirie uguo Susu ni akomborire haria akomborire tugikara nake no ataninite thiku kadhari Susu akirwara nake ona majirani agitwarwo thibitari gucie ni kimako kiri ndaikarire thibitari ona ndaninire mweri agikua we ni ngigwa moka majirani moka majira kairetu ni pole Susu wanyu ri ndariho ni atutiga riu ni ndiake gututiga ni kuga ati tondu ndari o munini kawaida na miaka igana na itatu ni ndingikwira tondu tutiingiritio cukuru tutiekorire cukuru ni hakwa ndingirite ona nathari na riu ni ni ngageri kungeci toko hindi ndari na kindu 13 14 ni gwiciria gwakwa no ti undu njui riu na ndingikwira riki giathiete na mbere tukaga kuingirio cukuru na cukuru yake rikuo tutingirite riu ri makenjia kunjuria mbari citu ciu niguo ndamaheire karugano gakwa na uria riu tukite tukanyitana na Susu uyu ngimera nie ni aciari akwa maraoragirwo ku na kuria na ni rumbwa na riu ni ndeyohanithirie na Susu uyu tondu mweta jirani na niwe ni haria ndahonokeire niwe wari wa mbere niwe ndakorire wa mbere riu ni ngiyohithania nake uguo ni ndire mundu witu na Susu ucio ni ndiu andu ao akenjira riu ri tugwika atia ni Susu ucio ni ndimenyaga oirwo atia na ndimenyaga athikirwo atia tondu nona ni ndiu andu ao ndimenyaga gwathire atia ndikimenyaga kana oya ni irio ni kanjo uria cimba ciarutagwo na kuria githaka igakirehwo ikathikwo ndiumenyaga uria we atwarirwo kumania na hau ri tauga mutumia wari jirani muiretu tuge ni muiretu tondu ari na twana tutatu na twana tunini akenjira hekairetu ukatuikaraga ndukamake tondu ndari na kieha tondu ndatindaga ngirira akenjira ndukamake ukatukorwo tuikarage nawe utuike ta mwana wakwa riu nona nake cio ni aje ngithie ngikara gwake itaikarite thiku cigana ona ri aba adua ngombo nini kurugagira ciana ici gucihurira nguo gucithambia na gucihe gia kuria no irio we ni arakirehe iguko gwake ri aheire ikunia rimwe yake nirio materithi yakwa na suka wa bathia aria nari na masuka meri ma bathia akinjira ndutagi umwe ngehumbagira riu ni ndakomaga haha thi na nyumba iyo yari atiri riu ri mutumia ucio kunina thiko kadhari ni okire na kimundu kimundu kiana gachokora yani kimundu rono kaigwa thithi halafu makuo maria akirite wona mundu ucio ukona ni kana ta muguruki waingira nyumba maika ikarete hau ri ngeigwa nderwa atiriri Nyambura nona haria ukomaga ni ho urakoma na mundu murakoma na uyu ngeciria yani hakiri kenjera kai mutumia ataramenya uria arauga yani ngiona tata anamenya uria auga ngimuria teke nimesema mnarara na huyu mwanaume hapo na utandike ngihana ta ngurega kiamba kijamura ikofi ngithii haria rungu ngiruta gakunia gakwa ngirekia gicoka ngioya bathia ngiga hau mundu ucio ni angiurire muno utuku mugima
ngire muno Saimo tondu ni nginya kuguru guku nitakuonjire we pole sana ndatatu kuga kuireria mai akanyita karua nake mutumia uyu agoka na kahiu akanjira ndauga njirani maigue rowe mekunjuraga ni ngiikara rora mai kiumiriria riu nginya rucini no ni rucini ndiahotaga gukira arabu thakame yarahite nginya kaihu ikonia riria arabu riu magiukira na magithie makindiga na akinjira ndute wira ta kawaida ona ndekwenda kumenya hana ati ona ndarona giko kiria ndinaki riu ni ona ndaremirwo nginya ni gwithamba tondu nginya ndire na wakundehera maĩ tora turia ni tunini ndungituma twake riu okorwo ni kuhata ndakurutukaga ngoya kihato ngahato ngurutukite muthenya ucio gugituka agiuka gimundu kiria arari nakio tikio nakio muthi kumbe ni kunyendia nyendagia na ndimenye oka na kingi na njira thambura ota kawaida ni ndiahotire na ndiari na wiki no twagikomire nake na ni ruo rwari ruingi tondu andu aya ni tofauti na riu ni ndi munini na aria ni andu agima na andu anene riu nona nikio ndathukiire honge ici mwena kuguru guku niko ngiaga muno pole ni njagaga toro guturo ni kuguru guku honge ici pole riu muthenya uyu ungi wa gatatu agiuka na mundu wa gatatu riu ngira Ngai riu ni njohora baba ha ni ndikuhota wira uyu akinjira ota kawaida ningimwira hatire na thina na ngijika kamua piu matikona ta ndina uru kana ta ndina guoya riu ngitua ni menyerire kimwira ni sawa ngia ikonia riakwa na ngirekia hau ngimera ke nditeithie tondu marona ndire na uru ona ndina maka no ni kumahinga maitho ni ndaumire nja ndakinya murango-ini ndehugurire ndore kana ni manyumite thutha ngiona gutire mundu ona wanjuthiriria tona murango ni oria ndauma ri murango ni wecokia na kwari na mweri ni ndacomokire ngiingira na hau nyunjure broti ya iyo ingi mahakanite ri ndiari njake ni miti mwene ahandite ta wita mugunda riu akahanda miti igakorwo nyeki yamerete kaigana ũũ kinyeki kiari kiraihu kiamerete kuu thiini ni ndakungire mwena ucio ona kuguru guku ni turagia kirema ndenjurirwo ni waya ngiingira mwena ucio ngikoma furati ũũ ngikoma kinyeki-ini nyeki ikihitha ngikoma ndakoma thi wa muti ni maumire kunjaria na matirenda kwanirira to matirenda jirani ciigue no riu ni ndiramaigua uria marathie o uria marahehanirira riu kandena guceria ku nyeki-ini nja yao ni ndikwene ni ngungire na matireciria no ngorwo ngungite na kuu tondu waya ciari nyitanu riu niguo mutumia ucio ndagika ya mwiso mundurume uyu ni akugucia ngamu amwirire sasa ini gani unanifanyia hivi ndio tuliagana to nginya ti Mugikuyu ndu riu machokora mau maragi uguo hivi ndio tuliagana akigutho ikofi to ndaiguire pap we nirudishie pesa yangu haraka sana au ndio ndamenyire kumbire kunyendia na mutumia ndaririe ona ndacokirie na ngeigua kanda ni yathie na guthithania gate na yathie irakarite muno mutumia agicoka nyumba ni Saimo ndiacokire nyumba ndararire o hau nyeki-ini iyo to ndamenya ona ndathi mutumia ucio no ekunjuraga ni hakiri cianjiraga uguo nyangia kuhurire
muthenya uyu ngire niguo ndaumirire na ngiumira ngiona ndakinya tauni thiini moro riu kuu thiini tondu haria twari hari handu tari nyumirira ya tauni riu ndakinya tauni ni ndi hau ri ngitindira muthenya ucio no igwa muthenya ucio ndatindira na ndararira ukorara ku kibanda ndathire ngikoma kibanda-ini kia mutumia handu hakeragwo nyeni mutumia ucio athire ni ndakomire hau na ngiukira tene atanoka ri hau ndakomire njikarite hau ni undu wa kuhuta ni ngonaga chokora iria ingi uria irarogota ngiona hena tuiritu twa rika riakwa tuna na ni ndahinga wa gatano otu chokora riu ni ngithie ngiiguithania nao na bado ona hario hau ndui matinjui nimamba kuhura mundu ni ndahura hurirwo guo nigetha tukiingiranwo nao niguo nyonagia uria hagicoka oho hindi yo marahura ri ni hayumiririe kanda mwanake wari munene no igwe ithuĩ twĩ ciana mundu mugima akiona uria ndirahurwo agiuka akimagiria kuhura akimwo niguo anjurie kairitu kai we mugeni guku ngimwira ni ndi mugeni haya riu ri uria gwika ri uguikara taya uria urona maikarite ona ni ugura nyona ri ona ni ndi mugeni no ona ni ndirokire gwikora ndi mundu mugima ni ndirokire ro riu ikuhi na riu tondu guku gutikire gwitu na ndio ya ndaitu ri na ndio ingithi kuhota ithio kwa uri ni ona ndireigira thanirie nao na aya riu koguo ri uwe umiriria na wona makirogota uria urona magika nayo gika riu ni ndamwira ndiretigira indo ici mararogota ingi matunda mathuku mairio maitwo riu ni ngonaga ta ingithie kuria ringi ndware akinjira ehe indrona mari oho na me muoyo ciana ici tiri andu wao uguo nawe ri wiguithanie nao riu tuikarite riu ngiona mwanake ucio ni anjira wega na ni anjuriria riu ona matirahura riu tugikorwo twinginie mweru ya andu tacio riu magitwika hari tumwana twiri na ithu atano na riu na mundurume munene ni twatengeragio ringi twakoraga twathie kuchambua kiara-ini ugakora maria manene ni moka magatuingatithia magituhuraga nyanake cigatuingatithia riu uyu niwe waturagiria riu tutiahuragwo muno eho riu mwanake uyu ri ni akirire akinjira atiriri ukaga kairitu tugiikara thi hinjira ndirenda unjire undu umwe umite ku ngimwira riu ngimutariria kuma A to Z na gitumi kia ngorwo nginyite haha riu ngimutariria tumaundu tuu tuothe ngereire na cucu uria urari anyite guoko nake ni arakuire arandiga uguo akinjira riu ri ni ona ni ri ni ndathiite ni gwitu ni Eldoret no ndakinjirire ni Eldoret ha we ari mundu mugima akinjira o macaguritwo mengini nyanake nyanake icio matwaragwo baturu utuku makagayanio inyo mukugera ino na indo iria marathi nacio cia haro ri ni mabanga o hindi ino ya clashes ino riu anake aria angi magithe matiarukirugamagira kwao nigetha aria me murimo uria magiuka kumakora nao makorwo ni megitire riu aya makigayukanio magayukanio ri uyu ngeni ria athire nayo andu atandatu ri othe makiuragirwo githaka tondu aria maroka na migue na inyuĩ mwena babanga we wabanga ungigatengeria mundu umunyite umutinangie ri na wa mugue ri githe ndaguthecire na migue yao yari na thumu yari ya thumu riu acio magikua we agunirwo ni gutonya mutitu atonya mutitu ati agithie ati akinina wiki mutitu athiaga haria umereire uguo akiona hena bara ya tiri bara ya tiri ri niho umereire akiona rori yukite hakiri kimwira na tondu
nĩ ndahĩtia gũkua nĩ rumbwa rĩ na andũ arĩa othe tũrarĩ nao nĩ marakuire rĩ aciari akwa kũrĩa nĩ mahobanĩirio na ndiũĩ kana nĩ me muoyo kana matirĩ muoyo rĩ niĩ ona haha ndiremenya nĩ harĩ ona korwo no gũcoka ndingĩmenya ngũgera ĩrĩkũ tondũ ndiramenya nĩ kũ gũkũ ndĩ akiuga eikie bara oragwo nĩ rori ĩrĩa Bahati rori ndiokĩte na speed nene ũrĩa rĩu anjĩraga ũrĩa we ecirĩtie rĩ ndereba nĩ onire ũyũ akĩrũga bara agĩkinya breki agĩũka kahora agĩcuka ngari na akĩenda kũhũra ikobi akĩmwĩrehere bara ũrenda kwĩyũragithia nĩkĩ agĩcoka acoka rĩ akĩmwĩta agĩkira akĩmwĩciria agĩcoka akĩmwĩra ũka rĩu akĩmũtarĩria Bahati mũndũrũme ũrĩa wĩna rori arĩ Mũgĩkũyũ akĩmwĩra ingĩra akĩingĩra haha mbere harĩa maumĩrĩire rĩ matiakiumĩrĩire Moro town akĩmwĩra wĩ mũndũrũme ndakũiga haha githĩ ndũkwĩmenya akĩrekio hau rĩu ũcio ahonokeire hau we nake ndoĩ andũ ao akĩnjĩra rĩu rĩ no tũhikanie tũikaranie ngĩmwĩra rĩu ona korwo no kũhikania rĩ tũkũhikania atĩa ni ndĩ mwana ni ndiona ũhoro wa kĩhiko gũthiaga atĩa akĩnjĩra rĩu maica maya tũrĩ rĩ no nginya tũhikanie mwanake ũcio nĩ anjĩrire tũhikanie na rĩu kũhikania gwitũ nake rĩ tũkũhikanĩrio gũkũ street rĩu nĩ tũikarire nginya tũkĩmenyera mairio marĩa rĩu na mũrarara kũu tũrarara kĩbanda-inĩ ibanda ene mathiĩ hwainĩ nĩ ithuĩ twacokaga kuo tũgakoma tũikarĩte ona itetu ĩyo rĩ nĩ ngũgĩa ihu na ngĩgĩa mwana he kĩrĩa yani harĩ na cũcũ warĩ hau na twendete mũno ta Chokora atwendete biũ tondũ nĩ twakenagio nĩwe mairio marĩa arĩ na hoteli mairio marĩa matigio nĩ andũ rĩ handũ haitĩrĩre pipa-inĩ rĩ he handũ aitagĩrĩra kĩmetha kĩihiga ta gĩkĩ hau nja ũndũ citaratukana na gĩko kĩrĩa mũno rĩu tũgokaga tũgacioera hau rĩu tũikarĩte nginya na tũkamenyerana na cũcũ ũcio na tondũ nĩ atwendete ona ithuĩ tũkaigua kũmwenda rĩu nĩ ndakinyire ihinda rĩa kũgĩa mwana na niĩ ndiũĩ ona ndiũĩ atĩ nĩ nda ndĩ nayo tondũ ndikĩrĩ ndona mũndũ ũgĩte nda akĩgĩa mwana gũthiaga atĩa nduũĩ nĩ nda wĩnayo kana nduũĩ ũrĩa kũgĩa mwana ona ndiũĩ ona ndiĩraga atĩ ndĩ na nda ũtarona kĩnene ho rĩu nĩ ona yanena ndũĩ wĩ mwana ndũngĩciri kana nĩ nda wĩnayo ndũigua mĩaka ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ ndagĩa mwana niĩ rĩ ũtukũ ngĩigua nda ĩkĩndĩa ũtagĩte rĩu rĩu kumbe nĩ kũheo ndĩraheo mwana niĩ ngiuma nja ngĩigua ta gũthiĩ bata mũnene ngiuma nja ngĩthiĩ thutha wa kĩbanda ngĩigua ndingĩhota gũthiĩ hanene ngiuga ndĩteithie hau gwĩteithia rĩ ai kĩigua ti bata nĩguo ndatindĩkire mwana akĩgwa akĩrĩra ngĩta baba wao ngĩmwĩra ndũkange na ũkena agĩũka akĩruta kĩgoti kĩrĩa ekĩrĩte tũgĩkũmba mwana rĩu nĩ tũkĩoya atĩ ũrĩa ũngĩrenga njogu ũtigithũkanie njogu na mwana ithuĩ tũtiũĩ ngĩmwĩra tũthiwĩte cũcũ oke na harĩa arathiĩ gwĩta cũcũ ũcio rĩ no nĩ hanene nĩ hanene akĩrĩ hanene gũkĩra harĩa tauma stage nginya haha kuma harĩa bara nĩ haraihu na nĩ ũtukũ na mwana thĩ ona cũcũ nĩ agĩũkire na nĩ ũkĩ kahora ka andũ akũrũ ndarĩ na ihenya rĩu na aroko magũrũ no nĩ ambire akĩmũria atĩrĩrĩ na mwana Kanyũi mũthuri ũyũ akiuga ndoĩ ũhoro wa Kanyũi cũcũ ũcio okire na kahiũ ka waru agĩũka akĩrenga mwana arenga mwana rĩ oya mwana rĩ nĩ agĩire na nganja akahutia akahehete na akahutia rĩ gatirahihia we nĩ amenya nĩ agũtũka tene haha hatirĩ mwana no ithuĩ tũreĩra twĩna mwana agĩtwĩra haha rĩ haha mwana ũyũ ũheirwo rĩ atĩ hĩndĩ ĩyo oka gwĩtwo rĩ nĩguo akorwo
ekate niguo akorwo uma ati weherire tene muno haha hatiri ngimura cucu urauga ati na nginya mwana ni arira agitwira haha hatiri mwana mwana ucio ri ti ni ndi kuria athire guteo ni guteo athire guteo tondu riu turangimuthika kwao agithie giteo riu ri no igwa ni ndinathika mwana wakwa ni tugucoka tuikare ngigia nda ya keri ndiona ndigũikara na mĩeri ndĩgũthiĩ igana ngĩgĩa nda ya kerĩ ndagia nda ya kerĩ na rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩhekĩrĩra anjĩre nĩ gũthiagwo ũguo ũgathiĩ cindano kana ũgathiĩ family ni ndiũĩ na ndiakĩonete mũndũ ũngĩndara rĩu niĩ ngĩgĩa nda ndagĩa ya kerĩ tũrĩ hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ akĩnjĩra he handũ njĩrirwo rũciũ ngathiĩ tuthiage na rori ndĩta Tani Boy marori maya maraingĩra gĩthaka rĩ ni ndiramenya njĩrire nĩ ndũ mathiaga kũgĩra na kũnduĩka nĩ mbaũ mathiaga kũgĩra makĩrehaga rĩu ahane Tani Boy rĩu nĩ athiaga ambĩte gũtuĩka mbemba nĩgetha he wĩra wa rori rĩ amba gũtuĩka mbemba akuagĩra andũ indo cia thoko wakorwo na mũrigo ũkamũnengeraga gũtwarĩra kamũne ng'ori kana 10 ũguo kũringana na distance rĩu nĩ athiaga ũguo ngona nĩ marĩ nĩ araka atĩa nĩ arekĩona ngona nĩ wega tondũ nĩ arakĩonire kawĩra hĩndĩ ĩyo rĩu mbemba-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkũhacũrwo ũrĩa tũgũthiĩ na mbere o ũrĩa tũthiaga kũrĩa tũrĩrĩagwo gũkũ ciara-inĩ ta kawaida tondũ Ngai nĩ atũhotithirie irio ici citithũkagĩra maindo maya tũrarogota tuonaga no irio rĩu tũgwĩka ũguo tũthiĩ na mbere na ni mbeca ici njokanĩrĩrie nginya ikinya cia gũkombora nyũmba mwana ũrĩa areherire nĩ heho agucirie rĩu ndikwenda ũyũ wa kerĩ nake eke atĩa ehere ke twethe kanyũmba hĩndĩ ĩyo tũnyũmba tũingĩ twarĩ twa ndoro akĩona kanyũmba ka ndoro kanyũmba rĩ twarĩhaga ciringi 70 no rĩu ciringi cio 70 wonaga irĩ nyingĩ ta ithuĩ ũguo mũndũ tarĩ wĩra rĩ nĩ wonaga i nyingĩ tondũ ũngĩgacokereria ikinye 70 no tuonaga tarĩ mũrigo rĩu nona rĩu tũkĩingĩra ithuĩ kanyũmba no tauga kũingĩra gwakwa gwitũ nyũmba ĩrĩa twaingĩra rĩ nyũmba ĩno menye ndĩrĩ thaburia ndĩrĩ njiko no rĩu mwene rĩ ndatũragia na arĩ o hau buroti nĩ tũnyũmba twarĩ tũkũrũ rĩu ndatũragia ona ũngĩũkire na mwaki waku wa ngũ wakie kũu thĩinĩ ndegũkũria ithuĩ ndatũragia tona twakagio ngũ niĩ ndathire na kũu ciara-inĩ ngĩona mũkebe ngĩrogota mũkebe wa makara wa andũ mendagia nayo makara ĩno ya kĩrĩa ngamĩona ĩno ya rangi ya kũhaka rangi ngĩrogota na ngĩrogota tũcuku twarĩ twa kimbo ũguo ngĩũka natuo nyũmba rĩu ngerenire nĩyo thaburia ndamba gũkorwo nĩ nyeni ngaruga nyeni ngonoreria kacuku-inĩ ngahagĩra ngima na mũkebe ũrĩa na tũgasurvive no bado kwarĩ ona kĩgiĩko tondũ onake kitambo one wĩra ũrĩa rĩ onake nĩ egũstruggle rĩu kwĩ hĩndĩ tũkũrĩa na kwĩ hĩndĩ tũkwaga tũgagĩthiĩ o kĩara-inĩ kĩrĩa ũrĩa tũmenyerete tondũ agĩcoka tene akanjĩra nĩ agire rĩ nĩwona rĩu tũgũthiĩ na arĩa a cũcũ tũrore kana mairio marĩa itaga nĩ bado marĩ ho ithuĩ tũgagĩthiĩ kũrĩ ũguo nĩ twaikarire tũkĩgĩa mwana wa mbere niĩ ũndũ warĩ mũnene mũno mũrĩngĩti na matĩrĩthi ciakwa ciarĩ ma jaketi o gũkũ tũracokora ciara-inĩ rĩ ndona gĩkuo gĩtetwo rĩ ndarogotaga nganĩka ũngĩangorire nyanĩkĩte ndanĩkaga tondũ wa mbere ndirĩ maĩ wa kerĩ ndirĩ thabuni moma rĩu ngahura rĩu icio nĩcio tũrĩaraga na no cio ithuĩ tũrekĩra nĩcio mĩrĩngĩti na matĩrĩthi rĩu ndarogotete ngaihũria gĩkũnia rĩu na ndakwĩra majirani ona gũtirĩ jirani warĩ yani wakoragwo na shughuli na ithuĩ kũringana na ũrĩa maratuona tũhana yani ũkaga nginya mũndũ ũgũkwenda
ona tuonaga twaikara ta twitengete niguo to gutire mundu ena shughuli na ithui ona gutire mundu uraturia kuhana athe na tukite atia gutire to hana ta tuikaritie tukigia mwana wa mbere wa keri wa gatatu na wa kana na mwana ndagiaga ona mwaka na mwaka bas riu ni ngigia ciana inya ciana ici inya ri twacirerire ucokora-ini o uguo ithuĩ tũracokorwo nao no guo riu twathire tũmabundithĩtie riu mundu ehangagira na nda yake riu hau ngĩamba ngĩrũgama Ngai nĩ ambire akĩndũgamia ngĩambire kũgĩa mwana na ihenya ngĩamba ngĩrerarera ici no nĩ ngũcoka thutha ũyũ nĩ ngũcoka ngĩenda na ngĩgĩenda na ngĩgĩa mwana ũyũ wa gatano mwana ũyũ wa gatano ndagĩa rĩ ciana iria nĩ igũcoka ciũre irĩkũ ndĩ mũciĩ iria inya iria inya ciora cia thikũ ciana icio ciakwa ciũrire ũguo na magũrũ na ciora nĩkĩ matukanire na chokora iria ingĩ magĩthama area ĩyo niĩ ngĩmaga ciana tondũ nĩ ciamenyerete gwĩtwaraga rũcinĩ na igacoka hwainĩ niĩ mũthenya ũmwe ngĩkinya mbere yao kĩndũ thaa ĩmwe-inĩ njũĩ nĩ maroka rĩ igĩkinya thaa 2 matirĩ maroka ngiuga ngamarore ngĩcoka nginya ha cũcũ ũrĩa tondũ gũkũ guothe kũrĩa tũthiaga rĩ nĩ ndathiĩ o ta maita mana ũguo ciara-inĩ no hatirĩ handũ ndona mwana arabu nĩ gũtukire nĩ wamenya rĩu gũtuka nĩ mathire onao kũrĩa magĩkomaga rĩu nĩ ndathiaga nginya ibanda ici tũkomaga hatirĩ handũ ndonire cũkũrũ no ũmwe ngĩcoka he cũcũ ũrĩa ngĩmwĩra cũcũ twana tũrĩa twakwa nĩ tuonete akĩnjĩra haha mauma kĩndũ thaa 10 na mauma ingĩ megũtukanĩte na chokora ingĩ no kumania na thaa 10 rĩ na nĩguo mokire haha hakwa rĩ ndinacoka kũmona rĩ ndinamona rĩngĩ niĩ hakiri kĩnjĩra no megũka na ngĩikara no mbere ĩyo nĩ ndamba ndarũga handũ ndamatwarĩte gathukuru ga chokora he mũndũ weyumĩririe akĩrutaga cukuru gake arutaga cukuru gake gekageni ũguo nake anĩrĩra akiuga ararogota chokora acinyi yani asane ta hingũraga thukuru gake ga chokora aciteithie niĩ ndaigua ũguo rĩ ngiuga ĩtona nĩ to njoerwo ici ciakwa ngĩthiĩ rũcinĩ rũmwe na ngĩthiĩ na ciana ngĩkora mũirĩtu ngĩmwĩra madamu niĩ ndoka na kũhana gũtariĩ ciana ici nĩcio ndĩ nacio no mũnjoere na ngĩkĩmwĩra ithuĩ twĩ chokora onani no ona itakwĩrĩte Simon nĩ ũreyonera kũringana na mabasi na ũrĩa hana nĩ ũrona ũrĩa hana nĩ ũkwĩihũrĩria ngĩmwĩra ndĩrenda mũnjoere ciana ici akĩnjĩra no twetereire mwene cukuru tũigue ũrĩa kuga we tiga ciana ici tiũĩ gũcoka kwao reke itinde gũkũ mwene oka etĩkĩra tũcioe ciana hwainĩ nĩ igũkũrehera riboti angĩkorwo nĩ ciana iremenyaga gũka na kũinũka ngĩmera gũkũ guothe moĩ mũtoĩ wothe nĩ moĩ ũguo ti ciana cingiura na nĩ ũrona nĩ ciana nene haya mũtumia mwene ciana ciagĩũkire hwainĩ ikĩnjĩra mamu twerwo atĩ matioyaga ciana cina aciari moyaga ciana iria citarĩ aciari nĩcio rĩu aroya matiroya arĩa mena aciari ithuĩ twerwo tũinũke na tũtigacoke kuo niĩ ngĩgĩikara na ciana ciakwa ona ndianinire thikũ cikiura ũguo ciora niĩ ndageririe gũcietha na rĩu gwetha gwakwa rĩ ti atĩ ngaripoti handũ tondũ rĩu ona ndĩrathiĩ kũripoti we nĩ ũrona chokora ĩgĩthiĩ borithi kũripoti ona no oe wotae mũndũ niĩ ona ndiathire obvious ndiathire niĩ ndaikarire ũguo haya ngĩikara njũĩ ciana nĩ ciũrire no hakiri njĩra nĩ ciana ciakwa no ona ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe njũĩ no igacoka hakiri nyona nginya ũmũthĩ rĩu twaikara rĩ reke rĩu hau nĩ tũgũka rĩ twaikara niĩ ngĩikara mwana ũyũ ndagĩa rĩ rĩu ndagĩa mwana ndĩ mũciĩ wa wiki 2 rĩ ithe akĩrwara
ithe arwara-rĩ okaga akanjĩra nĩ gĩthũri nĩ araigua gĩthũri akanjĩra toko nĩ rũhuho rwa rori nona rĩngĩ egũthiĩ magathiĩ kũndũ kwĩna heho na nona moro nĩ kwa heho hĩndĩ ciothe rĩu niĩ ona ndiamenyaga anjĩra nĩ gĩthũri-rĩ ona kwĩ hĩndĩ ndathire kwa jirani ngĩgũthagũtha mũrango tondũ oka ũtukũ na nĩ mũrwaru ngĩmwĩra okorwo mwĩna tũtawa twa ruo-rĩ ndeithiai natuo nĩ maheire panado ngĩũka ngĩmũhe na iria ciatigarire rĩ ngĩciga na agĩkoma wega na akĩroka rũciũ wĩra o kawaida ataikarĩte thikũ kadhaa-rĩ agĩũka rĩu ahinganĩte gĩthũri oka ahinganĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ tandorera tũtawa tũrĩa twatigarĩte haha to gĩthũri gĩakwa rĩu kũringana na ũrĩa arahihia ũkaigua nĩ kũhingana ahinganĩte no arauga nĩ ruo araigua ngĩthiĩ gĩkũnia-inĩ kĩrĩa njikagia matangari marĩa ma kwĩhumbĩra ngĩmaita thĩ ngĩkora ndawa ci hau ngĩmũhe akĩnyua rĩu aikara ahorererwo rĩ nĩ anjũririe atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ kiuma kĩhĩu gũkũ ngĩmwĩra niĩ gũkũ rĩ kamũtu ndorire ndona gatingĩigana ona ranji tũtinaruga rĩu ndeciria ndĩkaruge hwaĩ-inĩ na rĩrĩa ndorire ndona nĩ kanini mũno niĩ ndugire ũcũrũ ngĩmũria nĩ ũkũnyua ũcũrũ akĩnjĩra njĩkĩrĩra ngĩmwĩkĩrĩra gĩkombe kĩmwe akĩnyua ngĩmũria nguongerera akĩnjĩra ca nĩ igania agĩkoma na akĩhumbĩra kĩgoti gĩake niĩ nani rĩ ngĩkoma na mwana kwĩ tukũ thaa kenda-rĩ mwana agĩũkĩra akĩnjikũrĩra noigo no kanini ka wiki igĩrĩ ndokĩra ndongithie mwana agĩcoka toro nani ngĩkoma nona ndiagĩire na ihinda rĩa gwĩciria no njarie na ũyũ ndeciririe na tondũ etoro-rĩ ona ndingĩahotire kũmũgia to nĩ anjĩrire ũrĩa araigua mwĩrĩ rĩu ona ndieciririe kũmwarĩria niĩ ngĩkoma ngĩona 11 na nĩciokĩraga-rĩ nĩ ciakinya ngĩona nĩ gwathererũka ndarĩ areigua rĩu ngĩmenya ndĩmwĩte ndamwĩta ndona ndaretĩka-rĩ hakiri cianjĩrire ndiũkĩre njakie mwaki ndĩmũhiũhĩrie ũcũrũ ũrĩa akiuga nĩ gũkĩra rĩ anyua ũcũrũ athiĩte niĩ na ngĩakia mwaki na ngĩigĩrĩra mũkebe wakwa riko ngiuga ndĩmũkĩrie ngĩmũgucania kĩgoti ngĩciria to kwara nĩ toro ũmũhĩki ũrawĩka atĩ wa mũhĩta ũmũhĩtĩte nginya rĩu nĩwona mathaa nĩ mathirire ndokĩria thamiri yakwa ngĩigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ngĩigua ta ndaigua guoya ngĩteng'era kwa jirani ngĩta jirani ngĩmwĩra jirani gĩtĩbuku njau niangalirie baba watoto ati kwani nini amefanya mimi nimejaribu kumwamsha haamuki mokire na muka magĩũka makĩrora mũndũrũme ũrĩa kũinamĩrĩra harĩa-rĩ ngĩona agũthũka akĩnjũria alikuwa naongea ngĩmwĩra hajaongea mulirasti kuongere sana lini ngĩmwĩra niĩ tũrarĩtie nake hwaĩ ngĩmũhe ndawa na arakoma mwendo wa saa 3 akiuma nja agĩteng'era agĩta andũ acio angĩ majirani magĩũka makĩnjĩra ũyũ nĩeherete ndarĩ ho rĩu niĩ manjĩra ndarĩ ho rĩu niĩ ndietĩkirie ona ndiagĩire ona kanyita kanini ga gwĩciria nĩma nĩ mũkuũ ngĩona Landrover na nĩ egũkũgĩrwo nĩ borithi na agĩũka akĩoywo na agĩtwarwo mocarĩ no niĩ nĩwamenya ndingĩkĩmuma thutha tondũ nĩwona ndĩna karũkenge ndĩ mũciĩ-irĩ makĩnjĩra we wachwa niĩ ngĩtigwo mũthenya ũyũ ngĩngĩra jirani mũtumia ũcio mũtumia rĩu jirani wa rĩu ũrĩa twariganĩtie nyũmba ngĩmwĩra nĩ ũkũnyitĩra mwana ũyũ kandi mũkomie haha ũthikĩrĩrie thiĩ ngamũrore hakikice nyone kana nĩma niĩ ndathiĩ mocarĩ ndathire ngĩũrio unataka nini ngĩmoria he mwĩrĩ ũrarehirwo gũkũ wa mũndũ ũretwo Ng'ania ira rũcinĩ ati ngĩũrio we ni nani kwake mimi ni bibi yake madora makanjũria ati we ni bibi yake
Umekuja kumweka mzuri ama umekuja kusema nini? Uko na kitu kidogo tumweke vizuri. Ngimera mimi sina kitu. No mandora mondaga ta ndi muguruki kana ta itaremenya tondu nguo no njikirite ri yatarukite guku guothe mbere u nganyita gicuri giki na giki ngakundika. Riu ngianyonire barari nima onawe ni kuona ni muguruki nima ndiari no tiganu na muguruki na yani mafasi tu uguo ndehumbite. Riu nuona nao na makiona ndichokora mariga guchokora no rafuata muthuri atiuga ni muthuri wake. Nia makenyingata makijira enda ako hapa ni ngirega ndio ni manyingata ngirega ngimera lazima ni muone na macho ngirwo mucuthie hari igitwo hau thi ni mangiona niwe riu hau niho ndetikirie ni mani muku. Riu ni ndacoka gwiciria ndaikara thi ngicokia mukwa na thutha saimo ndoro ni aciari ndacoka uria woka kunyita guoko ta cucu ni akua muthuri ni ucio ni akua ciana ni ciaje ona ko no eri ndamenya na hanga yendaga kunjiki Iharito. We, pole sana, pole. Oh yeah. Okay. Pole sana. Pole. You know how I do it majirani. Moire jukumu. Okay. Moka mona ule jikarite. Mona nyumba ule hana. Ndi mucii mundu okaga na gathani gake rio ngeguka na kamurengeti makendeithia na mwene nyumba mutumia ucio Ngai ona oko no atura muoyo ni njira Ngai amuturie miaka mingi ingikateithika ngacoka kumuona. Oh yeah. Ajirire ndekundehia njikare nginya riria ngehota. Riu nie ngikara rora microphone ngicoka niguo ndacokire ngicoka street tondu ndikire na mundeheri ngianjia kawaida wira wakwa wa street njikarite ni ndaiguaga ngiru mwana uyu ni anenehire nakinyirie miaka 3 ndirahota nginya kumukua ihinda inene. Riu ndathire kana tharikari hau hakuhi ngeria na mutumia ucio na akinjira ni kunjoera mwana no ndekundihia ndandihirie ona ingikauma kuu ni ndaumire turio sawa ndandihirie ni ndakirire kuu ngiona riu maica makwa ni maritwa muno na ndire na undu ungi na ndire mundu ingithikuririra ngikuwa mwana wakwa nginyita bara na tondu ndanyita bara ndinanyita bara ati ndathi kuna no kuria nyumba iria ndigucoka ndokire na bara ndathire tu na bara o ngirogotaga haria gwatukira ngakoma ho na mwana wakwa rucini gwakea ningi ngerere na thabari o uguo ndekorire na Ikuru tauni ndekora na Ikuru tauni ri haria ngithi kuhituka uguo ngigua andu morania atiriri ati kwani tauni imekuwa tena na mwendo wa simu mwingine
Niĩ ngĩhĩtũka na tondũ ndikĩrĩ mũgũrũki no ndĩreigua ũrĩa wothe marauga rĩ. Ngĩhĩtũka ndathi gũtukana na chokora cia kũu rĩ tũtiguithanagia. Niĩ ngĩona tũtirahotana na chokora cia gũkũ. Niĩ ngĩũmĩrĩria ngĩikara ihinda inini no ngĩona kũu ndirahota gũtobora. Ngĩona kana njoke kũrĩa ndĩratũraga tondũ kũu rĩ nĩ ndamenyerete tondũ nĩkuo ngĩkũrĩire. Ngĩcoka ngiuga aca niĩ ngĩenderea gũthiĩ na bara. Ona bara o gĩthemba kĩu ndagĩka ya mũico niĩ ndekorire Naivasha. Ndaumĩrĩra Naivasha rĩ nĩguo nderire Ngai hihi niĩ ndathiĩ mũno na ndanoga niĩ ndigũthiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ ndarĩrĩire ibanda-inĩ ihinda rĩu ngĩona gũkũ rĩ nĩ kũndũ kũrendio scrap. Wathi warogota matakataka maku rĩ ũgoka ũgathimĩrwo. Rĩu niĩ nĩguo ndanjirie gwĩka. Ngathi ngarogota macuba makwa ngoka ngathimĩrwo. Ndaneo kĩbaũ rĩ ngaingĩra hoteli tukanyua cai na mwana. O ũguo. Rĩu njikarĩte rĩ nĩguo ndathi ndokire ngĩkora ndĩrakinya kũndũ na kũu Rongonoti. Nĩ ndĩrakinya kũndũ kũretwo Kayole. Nĩ ndathiĩ ngathi kũndũ kũnene. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩona ca njokererie tũmaciringi tũtũ ngĩamba ngĩũria nyũmba kũu ciumaga atĩa. Nĩ ndakorire nyũmba nĩ ciringi 250 ka ndoro kaigana ũũ kanini tu na tondũ ndikĩrĩ na kĩndũ no mwana rĩ nona ona ndona nyũmba ĩyo nĩ nene kũngira ngĩkomboraga 250 ka ndoro. Ngĩikara ndaikara rĩ mwene akiuga nĩ egũtharia nyũmba iria. Rĩu ningĩ ngĩetha hangĩ harĩ ndathire ndarĩhagio ngiri. Rĩu ndathire ũguo ngĩmenya kũhacũra rĩu ũndũ ndĩrahota ndoka gwaku ũkahe kĩbarũa ngakũhũrĩra nguo ngagũthambĩria nyũmba ũguo ũkanĩkĩre ũrane ngainũka. Rĩu ngiuga ĩhĩ to mwana ũyũ nĩ anenehire rĩ ndimũingĩrie cukuru. Ngĩmenya ndathi ya thirikari rĩ ngwĩtio maũndũ maingĩ na ndirĩ. Ngĩthiĩ private. Mwana wakwa athomeire private na ti private ihotete kũrĩha. Ngaria na mwene ndathiĩ kwaria nake ndamwĩra niĩ ndĩmwandĩke wĩra na mbeca nyonaga tarĩki 5. Ũguo rĩ rĩu tũkaerewana okorwo arandĩhia 3,000 rĩ tũkaerewana ndĩhage 2,000 akamwĩra tamwĩthire. Ndirarega ngetĩkia na tondũ nĩ akĩigua nĩ ndutaga wĩra rĩ nona ndangĩmaka. Rĩu niĩ ngĩanjia kũruta wĩra ũcio no ndĩrehitha mũno ndakanamenye ndithiaga wĩra. Haha rĩ nĩ nyone kana njage no ngĩnjige kwĩ hĩndĩ ndĩrenjika kamua ngona ndamũrehera merĩ ũguo. Ona gwĩ kũndũ itamwire ndwarĩte ona ndururu. Ndona haha nĩ biro nĩ yaneneha mũno rĩ na nĩ egũka kũgutũka. Rĩu ona nginya twacemania na mwarimũ ũcio kana atũmana njũke rĩ ndathiĩ rĩ ngathi kũmũiguithia nĩ ũrĩa tũtarĩ tũrarĩhwo tũtiramenya kambuni nĩ kĩ ũguo. Akanyũmĩrĩria mwana ningĩ tamwĩyo gathira ũguo. Rĩu biro nĩ gũthiĩ gakinyaga 5,000 6,000 itarĩ ndahota kũrĩha. Ngaruta mwana ngamũtwara handũ hangĩ atoĩkaine. Ni mwana wakwa kũrĩra ũguo nginya class 8 rĩrĩa arokire gwĩka class 8 2022 rĩ 2023 nĩguo arekire class 8. Nginya ona thaa ici ndirĩ ndarĩkia kũrĩha document ciake ici nĩgetha mwana athi secondary. Mwarimũ nĩ etĩkĩrire kũne na thirĩ wake ndirĩ ndarĩkia kũmũrĩhĩra nginya ũmũthĩ. Ona ndoko mwarimũ auga ndathire tondũ ona ndikĩrĩ ndacoka na thutha kũmwĩra atĩ nĩ kũrigwo ndathi kũmwĩra ngamũrĩha rĩ na rĩngĩ anjeterere njage. Rĩu ona ndirĩ ndacoka kuo. Mwana nĩ athire na ngĩmũingĩria secondary. Kũmũingĩria secondary rĩ haha ũraigua nĩ ndathiĩte kwa mũrũri. He mũndũ waiguire na akĩhũrĩra thimũ na akĩnjikĩria tũbeca nĩ anjĩrire mbeca icio ndakũne rĩ ũmenye kana nĩ kũrĩha nyũmba kana nĩ gwĩka atĩa kana nĩ mwana ũkũgũrĩra uniform. Agĩcoka akĩnjĩra mũndũ nĩ athiaga gwĩ cibũ ũkeyaria.
Riu ri ni ndiagithire gwi cibuku yaria mbeca ici ri ndathire ngikomberera ingi cia guciara uri andu maciarithanagia mbeca wa kunengiri ugacokio na 300 ngiona ngihota kuingiria mwana tamu ya mbere na nginya uniform to twetagio igire imwe ni kuhoya ndahoire jirani ngithi kuonania mwana wakwa agitikirika nake uyu ndahotire kuriha tamu ya mbere nyumba ndahingiirwo mieri 8 mundu akiyumiria na guku ajira ndiga na njiraga ni Kirigoris ali murumbwa akijira ne igua oya akenjikiri ngiri 9 kijira ndihe nyumba ngiriha nona riu ni ngihana ndaikara sawa riu kumania na hau mwana wakwa ndiacokire ndageria ni ndageririe kugiginyana na ngimurihira tamu ya keri tamu ya gatatu ngiremwo ni kuriha pio haya atokite gukinya kiria hindu atakinyite guthie secondary ri niho ngukwiraga ciana citakinyite ni mahingite cukuru tondu kwari mweri wake wa 10 mahingite cukuru wa 11 gwiciria ni wa 11 to cukuru yari hinge nigetha tuthie December ni ndi town ri ndwarite scrap ciakwa ri ngithima scrap na hindi yo twararire ni na mwana uyu twararire ngithima to scrap ndari na tu hau ngiriho ciringi 70 ngiuga 70 ici ri ndari muhutu na ndirathi na ngari ndirathi maguru na njoke maguru matauni guthikaragita ngithii maguru na ngicoka ngiuga reke ngure keki ngigura tukeki tutu twiri twa mbao ni ndatigia 50 riu 50 no ndirekira mathabu nguthi kugura mutu hindi ni hindi ria mutu urahaicite omaga 200 membia riu agithiire wendagio 65 kilo imwe ngiuga nguthie 50 no ri ni nguthi kwiyaririria he mwene githii ndekwaga kuona mutu njoke nyeni ni nguthi he mwene wa kibanda ahe nyeni ahe kiohe kimwe ri tukuigania na mwana ni ona ndigukorwo ndaria kekiria nyitete uguo riu ndi town stage thiini ngikurusi nigetha nyite bara ndaiguire mundu ahimbirie na kenyita kengumbaca muiretu hakiri kenjamba kenjira ka ni muguruki gicoka ndamurora ngona aca nena mwana ng'ong'o ngimuria ni wewe riu arikia kurira ngijira ehe kwani mamu au ni jui kimuria we nani ate riu akinjira nini ndari ng'ania ngai mwana wakwa no igwa we ni aramenya no we ndaramumenya ni ndingiamumenyire ni we ni ukumenya no ruto ni anenehire we no wae kumenya ni ona ndia hakiri ciakwa ni ciathirite ni cieherete gwi ciana to miaka yothe na ndukire waigua na muhuhu kundu maigwikanite ngimuria yari angimeha akinjira ehe ni kuma riria twatiganire nao o tene o hindi yo twaumire na kuu ri twathire twakinya kundu gwitagwo Kiricu ri ni tukiuranirwo tauni iyo toni kundu matathiete ringi riu ndoi aingirira hau eguthie umirire na kana ne kuhota gucoka na guko umire nona we athiete aria mahukire o mana aria angi makiahuka uguo riu ndamenyaga ciana ciao ciarorire ku onake aikaraga nduma-ini riu tugigithie ngimura tugithie muci no umenye turathi maguru no arora mundu uyu ri ahunyukite apararite ukarigwo ngeciria kana onake okite o uria ndokite street-ini ngimwira toinuke akinjira muhunyuku muno ndonire muhunyuku no ndiambire kumuria hindi iyo ndungihoya mundu uhoro uguo ndagika iyo na ndramenya hona ati ndramenya ni muhutu kana araire ati ngiamba ngimuinukia no tutathiete anjire himamu ndina ciana iharia tuthi tukioya ciana ari na ciana 3 gaka ni karukenge akoretwo anjiraga ni hindi kena mweri tukioya ciana iria ni tukeki turia twakwa ndagayanirie twana tutu twinuka na tukuinuka o maguru to ndikire na pia niguo
Twainũka rĩ ndagĩthire ngĩmarugira na ona ndeyaria nduka-inĩ ndaheirwo nyeni na mũtu ũrĩa na ngĩũka ngĩmarugira ngĩmera rĩu ũmũthĩ rĩ ndwenda gũthiĩ handũ na nĩ ndakorirwo rĩu hĩndĩ ĩyo hwaĩ-inĩ tu hau tũkĩnyihia hwaĩ ndamũrire na mwathire atĩa na gwathire atĩa na gũgĩkinya rĩu nginya wĩna ciana na ũcokete atĩa kũhota gũkinya gũkũ rĩu akĩndarĩria ũrĩa we ekorire athire akĩhikĩra Baruhia mwanake warĩ Mũbaruhia no ndakĩnjĩrire nĩ wa itũũra rĩrĩkũ Baruhia maraikara ũguo maragiana akiona kaba kweherera eherera kumbe nake acokire street rĩu nona rĩu arĩ harakati-inĩ iria cia street tũgĩcemania rĩu oka twaikaranie ngĩmwĩra reke we tigwo na ni reke rĩu nithiĩ ngamathi ningĩ ikonia rĩakwa ũrĩa ndĩmenyeretie ngĩthiĩ kũrũra ndathi kũrũra ndionire kĩndũ ndiokire na scrapes icio ina tingĩathimĩkire ngĩmera ndaga angarorire ũguo akiona maica mayarĩ anga nĩ marema aumire tauma nja na rĩu kana nĩ atiga ũrĩrĩ kanini athire ta gwĩteithia mũirĩtu agĩthiĩ ũguo nĩ ndatigĩrwo ciana ithatũ haha hena wa secondary ngĩcoka nĩ ndaremwo nĩ gũikara nyũmba ĩrĩa nĩ kũhinganaga gĩthũri tondũ nĩ ya tĩri nĩ ndaremagwo nginya nĩ ũndũ wa kũhuhia rũkũngũ rũu oho nĩ tũmĩrĩngĩti ũguo ngĩremwo tondũ rĩu niĩ ngoragwo thiaga na ndawa ĩno ndigaga na kangĩthira nĩ makaga mũno tondũ mũndũ ndamenyaga ĩgĩthira no ũthi kũhuhĩra rĩrĩa ũhotekete ũkore hatirĩ rĩu ona nĩ makaga mũno njagĩte ĩno ona ta rĩu ingĩriganĩrwo nyũmba kaba njage gũthiĩ thabarĩ ĩrĩa ngũthiaga njoke nĩ makaga mũno ĩtarĩ ho tondũ nĩ ngũthi rĩngĩ ĩkanyita ona kwĩ hĩndĩ ndirikana ndagũire kĩara-inĩ kĩngĩ gĩtagwo Mũdaki na ndarĩ ndĩika niĩ ndonire ta ndona kĩbii ndonire gwatuĩka kĩbii ndatwa gũkinya thĩ ndonaga thĩ haha rĩu ngoya kũgũrũ igũrũ atĩ nginye ngĩgwa kumbe nĩ kũhingana hinganire gĩakira ki ndirahihi nĩ andũ makũhonokirie niĩ na andũ acio nĩ ndiamenyire ndacokire kuona kumbe nĩ kũrĩ oho hihi wakĩrĩ na ũmenyo magĩciria manjikie mĩhuko magĩkora ndawa ĩno makĩhuhĩra nĩ ngĩcoka nomo acio nĩo mandeithirie rĩu nĩkĩo itendaga kũmĩaga na gatawa gaka gwĩ hĩndĩ njendagĩrio 500 gwĩ kũngĩ ũgũthiĩ ũkerwo nginya 6 ũguo rĩu ĩno ingĩaga ona kaba njage irio ona no njikare thikũ 3 itarĩ ndarĩa na nyone ndawa rĩu niĩ survivaga neno ta rĩu ona hwaĩ tũkĩaria nawe ndiũ kana nĩ ũranjiguaga wega ndaiguaga gĩthũri kĩrahinganĩte ki rĩu na hĩndĩ ĩyo ndĩ nayo haha ndageria kũhuhĩra ngahiũhia maĩ nganyua na rĩu maĩ nĩ njiko kamboni ĩrĩa rĩ ona ndaire ũru mũno no Ngai nĩ mwega atĩ ndĩ haha rĩu mũirĩtu kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ muonana mũirĩtu ndarĩ acoka nĩ andigĩra ciana 4 ciana 3 ciana ici 3 rĩ no igwa gaka nĩ gakuonga nĩ njĩke atĩa no menye okorwo rĩngĩ nĩ gũthi kũhũrĩra andũ nguo thiaga rĩmwe kwa rĩmwe thiĩ kĩbũrũrico nĩ ũndũ wa ũhehu ũcio ngĩnyingĩra ningĩ kĩthũri gĩkahingana ndingĩheo kĩbarũa gĩa icembe rũkũngũ rũrĩa ona rĩu nĩ ngoragwo na mathĩna maingĩ ta mau rĩu ũmenye mwana ũyũ ndĩna wĩ secondary ndaremwo nĩ kũmũrĩhĩra tamu 3 tondũ mwana ũyũ nĩ amba akoma thibitarĩ gaka kamwe kati ya tũtũ 3 he kamwe karwara gatuĩka kena TB kĩhũrwo mbica ũgĩkĩoneka mbaru nĩ irĩkĩte akĩrutwo gĩkorora tondũ akororaga ndarutaga gĩkorora agĩikio mĩbaibũ akĩrutwo gĩkorora gĩathimwo gĩtirĩ na TB no ndagĩtarĩ maugire mekũbuata mbaru ũrĩa irauga makiuga mekũmũthondeka TB rĩu ndĩra mwana ũcio hau nyũmba
riu ona ndiririe gaka ga cukuru gathiaga kaingatwo tondu nona tamu 3 ndiarĩire na tamu 1 ndirĩhĩte athiaga akĩinũkagio riu irathi ĩrĩ ndanaingatwo no ndiramwĩra waga kũingatwo ũhoe rũtha ni tondu ndingĩhota gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ kũmwethera ni riu ngugaga nguthi riu no riu ndiroya atĩ nĩ tũkwaranĩria nawe ira hwainĩ ndiroĩ ni kũhũrĩrwo ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia jirani aranjĩra nĩ aria na waiani ni ndiroya atĩ nĩ ngũka kũ riu ndĩrabangaga mwana ni ndaumagara gũthi gwetha rĩ we nawe ũthiĩ ũhoe mwarimũ rũtha uge wagĩrĩra mwana ndawa riu ũguo nĩguo tũgayũkanire rũcinĩ riu geke kau karathi form 2 riu ke form 2 nĩ kaingĩrĩte form 2 na tũtũ tũngĩ tũtitũingĩra thukuru ciana ici itirĩ mbathi itirĩ mabuku ma kliniki haya riu niĩ mwene rĩ ndikĩrĩ na ũhoti ũcio wa kũhota kũmarutithĩria na nginya mũirĩtu akuona ũndũ akoretwo wĩna namba yake ya thimũ ndarĩ ona ndarĩ thimũ na ndĩramuona rĩngĩ kũu ona ndonekaga tondũ nĩ ngĩkĩrĩtwo nĩ andũ ngwĩciria aunire ũgũtigĩra mũrigo ũcio na agĩthiĩ ũguo riu ndĩratua haha riu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ riu onakorwo no kumagara kunene atĩ thiĩ nyumagare ũguo ngetheri ona ndingĩhota ũngĩtũtiga riu gaka kamwe riu karĩa ndatigĩirwo kena mwaka ũmwe na gaka karwaru kena mĩaka 2 na gaka kena mĩaka 4 na gaka kangĩ kena mĩaka 6 we riu rĩ kai twĩ hau mũikaraga rĩu kũ o kũu kanyũmba kau mũikaraga kau ka ndoro ndaumire nĩ ũndũ wa kũingaraga maingĩ ndionaga toro nĩ rũkũngũ tondũ yarĩ ya ndoro ngĩthiĩ ya ihiga rĩu ndĩ kanyũmba 3,000 na wĩra rĩu no ũcio wakwa haca rĩu wĩra wakwa nĩ ũcio tarĩu ona nĩguo wakora hĩndĩ ũkĩingĩra akora ngĩra mwanake wĩ haha nja ngamwĩra niĩ nĩũĩ ona ngĩũka ndigire ciana itirĩ ranji no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ tondũ niĩ ona ngĩũka ndinoigua ndirarĩ njũke nĩ thimũ ndĩrahũrirwo ndĩrerwo njarie nawe nĩguo ũrakorire ngwethete na thimũ ndarĩ o haha njikarĩ no rĩu ndĩ haha ndingĩoya thimũ ndĩrakorire ndonire thimũ cianyu mwĩna mũtumia ũngĩ ũcio rĩu rĩ nĩo maranje niĩ mũtumia ũcio ndĩramwĩra niĩ okorwo nĩ tigiti nĩguo gũkĩngombera ndĩramwĩra ngombera 1,000 kaba rĩrĩa ndĩrĩkĩona ngũcokerie nake aranjĩra nake ndarĩ ndamwĩra kĩnjo ngombereirie wĩ nacio athire thimũ-inĩ yake akora 600 no tigiti nĩ ndingĩmũheire ni asa ni anjĩrire watũma wake ika ndarĩ haha nĩ tũgũkia hatikĩrĩ na thĩna hau hatirĩ na thĩna nĩ tũgũthondeka tondũ ona thaa ici ngari mũnduthi ũyũ yatũkinyia haha rĩ he mbia icio ngũkombeirwo nĩ mũtumia ũcio rĩ anjĩra 50 ndĩrĩ ũyũ ngari ya kuma Karagita rĩu ndiatigwo na 550 rĩ tuoka haha rĩ haha tuoka na 70 kuma harĩa bara-inĩ haha nĩgetha tũke gũkũ rĩ twakuo na 50 rĩu nĩ ĩndua nake ngĩruta igana nĩ igana rĩu rĩgũtigarĩte hau hatigakũmakie rĩu rĩ pole nĩ mau ũkĩgereire rũgano rwaku nĩ rũritũ reke ngwĩre na hatirĩ handũ wahenania ona ha woi asa reke ngwĩre ndirĩ hĩndĩ ingĩhota kũhenania ũguo hau nginyĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ andũ maranagio ũthiĩ mĩtambo-inĩ na ũgakora mũndũ nĩaheana rũgano rwĩna kĩeha ũgacoka gũkora rĩngĩ mũndũ ũcio no rũgano aragĩthondekagĩrĩra ũguo no rĩu rĩ nĩ tondũ ona mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte gũkũ no mũndũ ngĩhokete rĩ nĩ ngwĩtĩkia rũgano rũu rwaku na thikũ ici actually nĩ njĩtĩkagĩra mũno gwĩka ng'ano ona eroreri akwa nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo na nĩo manjĩraga Simon to the tell stories tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ weka rũgano warũmĩrĩra ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio maũndũ marĩa araragia rĩ no maũndũ aretherire ũguo nĩ njĩkaga nĩ thiaga ndipa mũno rĩu thikũ ici na nĩ pole nĩ gũkĩgerera macio mothe it is so painful it is so painful gũkorwo ũkĩluzia aciari aku wĩ mũnini kwanza rĩu no igua makua ũndũ ũraigua ũndũ ũrona tondũ mũcũcũ ũcio nake akua ciana ciaku ciora mũthuri waku akua it is a tough journey no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ tondũ maũndũ macio mothe matiekĩkire atoĩ arĩ o gĩtũmi nĩoĩ ĩtiguo arĩ ona gĩtũmi rĩu ũngĩenda gũteithĩka atĩa kana hihi mũndũ ũngĩrora rũgano rũrũ rwakwa hutio nĩruo rĩ tondũ niĩ no ngĩthiĩ
nyambie kuga turire ciana thukuru tuyagire mutumia wira we ugera guteithika atia ni ingenda gute ciana ici ri korwo no kuhoteke ona cingire cukuru ri kana hote ni ona ni jua ona kono nyone mundu ngihota ona kunjoera ona kono children's home nigetha ndigwo no wikiria handu hatige cukuru ati nigetha ikarage na tutu ri ndindikane no tondu riu no ona aria ni morire na ni mwene ndiathomire niguo njoke ninge ndigithi gaka cukuru na no kono niko gakanyitirira muico-ini riu ni ngona kono kuhoteke tutu nyambe ndeithio na ona uyo ahote guthoma brathi ona ni mwene hakwa kono nyone kaundu ndirikaga ati ndaumagara saimo ndathi kuhingura handu hakwa itarahoya mundu niguo no ngene muno no ukene ithoti kiuti kiheo kiria hetwo gia kuhoya niguo asa Ngai ena hinya na ni iguaga maria tumuhoya gutiri mundu wombitwo ariage thina gutiri ona umwe na he murata wakwa weho wanjirire kigo kimwe na akinyumiriria muno akinjira gutiri mundu tari muthenya wake ati angikorwo na ngui ni ri muthenya wayo uguo riu weri nyingi mandiko matwiraga ithu twifata gwitwo nyoni tuingi uguo ni kuga atiriri nyoni ndire yararira Ngai ni ameheaga gia kuria na gia kunywa na gikorwo we wina bata gwitwo nyoni tuingi ri Ngai ena bata nawe muno makiria uguo ihinda ria kuno riri kinya na muturire uyu ri maundu ni mokaga ta macio mago challenge no Ngai ni akoragwo akimenya mari uragerera na agikorwo ni uramumenyithia no kamuhoya ri ndaguthuire no agakuonera handu ngwire ni pole na njuge interview no ri irokorwo ina breakthrough yaku Ngai ahutie andu aigana na mangirorera rugano ruru maruone mundu hihi ungikorwo wi hau ni njugaga tondu ni kuri Ngai andu arathimite ugakora mundu hihi ni ena kamuci ena gafuroti akire handu ungihota kunyitirira mutumia toyo na ciana icio mwire atiri ndina gafuroti ke handu ingimuhe ka one bedroom kana ga two bedroom no mukene ingimuhe kamuci ngoragwo nako handu mundu ragire no mwiki oguo na cio ciana icio ingikurihira ciana igire thukuru na by the way thukuru tiati cigoro cukuru cia thirikari tondu ni kuri Ngai andu arathimite ri ni gukora mwana umwe ringi tamu na ringi mbeca citirakinya 3,000 nima kana dire ndiroria tondu anjira wakwa thomire private ungigikorwo wina uhoti ucio ni wega gutamburukia guoko ku by the way ndi turahunjagia haha na ambassador Kim arauga maundu maya ma guteithania kana uhoro uyu wa guteithania ri Ngai ni endete undu ucio muno no undu ucio na turathoma maandiko turona Ngai ni endete uhoro wigi guteithania andu aria manyitagirira andu aria mena mathina Ngai ni atete undu ucio na turuga ucio niguo udini uria wama ti guthiaga kanitha tene ti ugathi guikara ku kahataga pastor ukamuhurira iratu no kamukenia niguo agikenio ne ni ukire kanitha no karuta muhothi munene udini uria wama ni guteithia atumia ndigwa na ciana cia ngoriai no tuge ni mutumia wa ndigwa ndora ni ukinyitie miaka 45 niguo kido ni hau tondu niki no kone nginyitie hakwa kuringana na wakinjira ikorwo ni tetu waina miaka 14 kido 14 hau ndio akiona ni uthiete yani you are over that na ciana icio ni ciana stari mwana ucio ndakiri na nyina ucio ngina ke nyina ni urire unginyita itemi riu Ngai ndagiaga gukurathima ni undu wa undu ucio unginyitirira mutumia uyu no nyitirire ciana icio Ngai ndagiaga gukurathima mark my words God will bless you na ndagakwagira na we nawe ciana ciaku citikaga tondu nweka atia tondu nwanyita itemi riu ngwenda mutumia wa hene namba yake ya thimu ndu na thimu heana namba yaku ya thimu haha na maritwa maku nigetha mundu ungikienda go support ri no ago support namba yakwa ya thimu ni 0745 56 77 27 chokera 0745 56 77 27 marito ita gwatia
Mary Mwangi iri kuma Mary Nyambura Mwangi. Mary Nyambura Mwangi. Ngai ni agutema njira akwa mwana ucio riu ni akirikitie thukuru ni hakwa ningia munyitira ningia mwira oke guku tumuonie maundu maya twikaga na ucio ndingia murihio na ciringi no ruto tutingikimũtigithia thukuru na niguo kendete cukuru thina arafu thina umwe enaguo hindi yo kirasi agika kigeranio kia kiriari kia itiri hau niho ndonire anjia kuhingana githuri ndimutumite hwaini thinacara agiuka hinganite uguo nake ari ona thina ucio ni ndia wonete ndi ndaigua kiuga kurira githuri no ko kuma guciarwo ri ngoro ni huraga ihenya ni undu wa kuria muikaraga no wega agithia rorwo Ngai agiteithia tuhe mundu haha riu ona maita maingi gathia cukuru kaigua ni gacoka ni kuhingana githuri oyi ni akwenda kurorwo aheo fentolini ri ati ngoro ikahura muno ainainage riu akanjira ndarahota ona ndamwira aikarage nacio muhuko kanjira ni aretigira tondu ngoro irahura ati akainaina nguciria wacoka ri no umwire athie thibitari athie arorwo wega niguo athimwo uguo amenywo thina wiha tiguo ni njui Ngai ni agututumanira ingika ati ndona tubecari no menya kuria gwa thirikari ndungithie uguo kandi no nginya urihe ni ugathie ni njui andu nguhurira haha ndingiaga andu eri ngihurira ndimere atiriri mutumia ucio reke atware mwana ucio thibitari no nawe urorwo nigetha ni guku prevent undu ni kwega muno no ukore thina ucio tathiite muno ni wega ukagitirwo tiguo thank you muno thank you asante sana na nituku hope for the best na mwana ucio ngikarikia thukuru ri tondu ni tuguikara ringi tugu communicate kahuragira thimu no nyende arikia form 4 ri ni no njuge no ndimue oke tumufundithie maundu maya twinamo tondu no wega akorwe na kaundu kau atanathie na mbere akorwo no ahote kuoya video na kuedit na ndikamurihio na ciringi sawa etiguo ona ngaigua guo no akene muno muno arikia hau form 4 ni to miaka iri atigara no miaka iri etiguo twarugo uyu eni tondu tha ici na niguo ndirera eroreria ya itu atiriri tha ici twi digital na ngwiciria youths kana andu aria meku a miaka iyo ya tureta Gen Z no na millennial ni urabatara ugi uyu ni urabatara tondu riu ndirakwira internet irathie thongete guthonga taru thici mundu utoy kuhuthira smartphone na hindi thimu ici stona go ci bata citiona ukoragwo na turia twa kuhihinya na nona tha ici riu no nginya ukorwo wi neno na ina maundu maingi ni ndo maundu maingi uguo na maundu maya muraigua ngimwira gukuma kumenya uhoro wigi video shooting video editing ndirarorire ndirona atiriri maundu mothe tha ici macokete mwena wa digital world nginya biashara ni mwenyewe ndina maundu maria njikaga megi biashara na ndiri ndakorwo ati handu njikarite nduka-ini thi ngiendia huthagira digital world huthagira uhoro wigi platform ici ciekuo taru ni nyendagia migunda haha migunda eno umionaga guku nduri wathie office ati ugakora ati ndathi gwetha office ya kwendia migunda umeiguaga guku gwa Saimo kugerera undu uyu ndireka na itare na mundu wa kunjoera video na kunieditira ndingihota kwendia migunda iyo ndungihota I have to send someone to the field athiwe video na edit nikyo ndirakwira angikorwo wina mwana waku wi hau wa mwanake wa mwiritu kana nawe ungikorwo no hote no wende kumenya production ringi na wi muciari hau na wina biashara yaku igira guku mitambo-ini no rona igira Facebook igira TikTok igira YouTube create your channel fundithia mwana ucio kaundu tagaka uguo agathiaga kuera ka video kega ka nduka yaku kama undu maku mari ureka no amurehe guku tukumunia nginya strategy njega muno ugikorwo wina wira ndungihota ku market maundu macio mothe angimenya maundu maya megie video shooting and video editing ni agukorwo na opportunity nyingi muno ihinda-ini riri guku ngwiraga ni kwaga magaga by the way
makaga ugetha mundu wa gukuoya video ringi ukaga so nikyo ndiraheana chance iyo ningi gitumi kiria kiratumire njuge ni nguheana chance iyo tondu nie kwi hindi ngiendire gwika undu tocio no ndingiahotire he hindi ndendaga gwika video production but when I went to rire ndathire kuririria ngikora bei iria ndarihagio I think ndarihagio kindu 120 yeah 120,000 Kenya shillings ndu kiriwa atirire ndu ingikatia ndigiona mbeca ta icio ona ingikatia ona ingikatia na tondu nie ndina maundu macio mothe guku twina camera twina computer we have everything twina professionals tukauga atiriri wewe hau ungienda kulan kothi no tukuhe na bei njega muno na bei ndiraheana ona ti nuthu ya bei ya uri ungiriyo kuria kungi ni bei very very affordable na toguo ugikorwo wi hau wina mwana waku bado no wende guthoma uhoro wigie DJ wewe unaweza taka kujua ku mix. I have a great friend of mine araiguire ngiheana chances ici arajiro na ni Saimori tondu nani no uteithio ndateithirio kimenya undu uyu ri mundu ugikorwo wi hau wende kumenya u DJ I have all the machines we have them here no kage tukamufundithia at a very reasonable prices so haha wina chance nene muno ugenda kumenya maundu macio mothe ona maundu megie thimu ici ndina muthuri uronire muthuri ndatangathagira uhoro wigie hindi ndatangathaga uhoro wigie guthondeka thimu na gutiri field ingi njega teyo yo uthondeki wa thimu taru thimu ino yakwa ingihitie kwe gicicio giki ni ndingihotha kwikirira na thinikaga nigathi muhuraga riu ri thimu ino yakwa ikagirwo hahe gathie guthondekwo na akakora ni ndariha mbeca na taru muthuri ucio njiraga uri ambiriirie ri we ona akiambiriria wira ucio ndari na maundu maingi athire agithoma uhoro wigie guthondeka thimu agicoka agithia akioya ka workshop no ngithi wone nduka yake tha ici kana wira uri enaguo ena mafundi makiria ma mugwanja aria fundithitie aria riu andikite na njiraga o fundi haho uguo ramona o mundu ndagangiricia kithatu muthenya igua ndona riu wewe hau wina mwana waku aikarite o hau no igwa no kia fundithio guthondeka thimu ubugire ka workshop na mundu ucio na mawira mamwe andu marahuthia thiku ici kwanza maya ma technical ma kuruta na moko tigai kumahuthia tondu macio ni makumuteithia muno mawira macio rona makumenya kurutira wira na moko maku no maguteithie muno na no mateithie mwana waku muno uguthoma ti uru gwika maundu maria mothe tuiguaga ma masters makiangania thomire mathabu tauni ndathomire mathabu na gutiri undu ro mari mandeithia naguo ndanetha wira ngaga but no kebe kiondo toyo wone no wathi woya ka workshop gaku hau no wagura kanyamo ga ciringi 20 kanyamo kanginyora magicina nako uge hau ni ndiracenje icio cia thimu wone ri wambiriria kwarirwo raini hau kuma hau wone mwanake ucio ni ambia kwigirira icio ciake China mundu ucio ni umira ni weyoya na wambiriria kaundu kanini wari ha mbeca nini wakorwo wira ucio ndurabatara stock by the way you see so ugikorwo wina mwanake waku wi hau wende chances ta icio tuhurire na turugire ithuĩ mundu ukagukuri ndaroka ati o guthoma ati tuone ati nioya video na ki kwanza rika rwi nini tukamariria andu acio magaikara wega mundu ucio ndagetukania na maundu maria mekuo tha ici na ndimwire aciari by the way nona maundu macio maundu maria murona mekuo tha ici ri I have a friend of mine hindi ria andu uhoro wigi CCTV wokire muno guku Kenya tondu tene gutiakire maundu macio maingire athiri akiambiriria kaundu kawo ugwa githomera na ihenya ugwa githo that guy right now I think he's a millionaire ona tutingionana nake hoda hanini ma CCTV ni oretwa ena kambuni nene muno tondu ni arora maundu maria mekuo tha ici ni mariku ni maya reke ndengerania na kaundu gaka kaundu karia kangi goka ni kariku ni gaka reke agatengerania uguo ndina muratongi nake ningumuhe example nyingi muno ucio nake ri ambiririe gwikirira andu wifi ndiu kuri arutire connection icio na ni mundu riu wi kundu kunene muno tha ici uguo maundu maya murona magiuka uguo gerage gutengerania namo uguo okorwo ni mwana waku wi nake hau ona akorwo ni uramurira thukuru university athieke undu ucio areka ri muheage kaundu kangi ukamuheaga kaundu kangi ndirakurire ni kondi ambiririe undu uyu ndambiririe ko ndahuthirie njuge ndi kwambiriria reke nyambe ndengeranie na maundu maria ndathomeire ndingire haha ona ndunginjui no tondu Ngai ni anjaririe na nyingi ona reke nyiteraini ino na kindeithia ri uguo ndukahuthie undu ucio niguo
namba itu ya thimu ni 0724333313 0724333313 njuge Ngai wa muoyo murathime muno mundu uri ukienda kunyitirira mutumio ni aheana namba yake ya thimu na ngwire undu ngiguririkanie itikira go subscribe platform ini ino ndukerorere video ateithirio uguo wage go subscribe ni ndimwendete muno eroreri aitu asanteni sana.